Oguo niguo twahoya. Wow, guku ni gwa Kameme TV muthingi wa ruriri wi mwega. Jitago Martin wa Janeti. Umuthi ni muthenya munene muno thiini wa Kameme TV muthingi wa ruriri. Thiini wa tafarira no wendete muno, tafarira ya kigoco gia Kameme guku. We ukenda tafarira ino oro muthenya wa Friday. Umuthi ndokana na mwago munene muno ucio wona twambiriria naguo ni tondu umuthi ni muthenya munene muno thiini wa tafarira ino. Ndakwirire ithui kiria twikaga ni kurugama ithenya ria Ngai, ni kurugama gatagati ka Ngai tukamwariria, tukamwita ari iguru agatwitika. Nawe muroreri wa Kameme TV muthingi haria uri ugakorwo ukinyitanira na ithui, tugakorwo tugitwarana nawe, tugakorwo ugitunyita kuria guothe uri, ugakorwo ugituni na njira nene muno, na ugatwandikira message ugagitwira mwena uria uri. Umuthi ndina athuri acio wona, athuri akigongona, athuri a Ngai gikurino kiria wendete muno karinga. Gitumi niki? Ni tondu thiini wa bururi witu ndungata cia Ngai irabatara kurugama ithenya ria mahoya. Thiini wa bururi witu ithuĩ tutigokorwo twi mwena uriku ona uriku, kiria tugwika ni kurugama ithenya ria mahoya. Na we wendete bururi waku, we wendete bururi waku na njira nene, ukaiganie bururi uyu ndi wendete tondu ndigũthama, ndire hindi ingithie njito ndi wa South Africa, ndire hindi ingiro ndi wa Dubai, ndire hindi ingiro njiarirwo America. Ndure hindi ugirwo guo. We uciarirwo Kenya na ndure hindi ugathama. Baba wanyu aguciarire guku, mamu wanyu aguciarire guku. Nikio tukwambararia Ngai tumukumie tumwire ino Kenya ni itu mwathani, ino Kenya ni itu mwathani, ino Kenya ni itu mwathani. Ikuruka wi kiondo thiini wa bururi witu, ikuruka wi kiondo thiini wa tongoria aitu, ikuruka wi kiondo thiini wa maafisine maitu, ikuruka wi kiondo thiini wa ciana citu, ikuruka wi kiondo thiini wa president witu, ikuruka wi kiondo thiini wa munini wake, ikuruka wi kiondo thiini wa ma minister mothe ma bururi wa Kenya, ma governor ona ma MP ma MCA, mutongoria wothe wi hari uri. Riu hatiri undu ungi no guthie mbere-ini ya Ngai, na twathie mbere-ini ya Ngai bururi ni ugucenjia. Twathie mbere-ini ya Ngai tumwira mwathani we no turabatara, bururi witu ni ugucenjia. Uguo ithuĩ twi haha muthenya wa umuthi, ndina timu ino yothe wona yambiriria nyimbo icio, na oho ni twikorwo na our bishop Mwangi Sakayo wa kanitha wa priesthood kuma kumwena wa Kiambu, kanitha ciothe cia priesthood handu hothe cia Roma ni muthikabu ugwitwo Mwangi Sakayo. Uguo ikaro hau thiini wa tafarira na muthenya wa umuthi ihana uguo, na hatari gute ihinda ni tondu ndungata ici ndina cio haha nigetha ngacinengereria kamweke mundu akaria ciugo igiri kana ithatu agacoka agatutwara mbere ya Ngai, tugacoka tukaina nyimbo ta icio waigua na wewe hari uri ukaigua murathime. Uguo unyitanire na ithui nginya ciihande thaa 7, ndukagerie gucenjia na ndukagerie gutiuni, ni tondu ngwiraga ndura maragia na Ngai matihotagwo. Ithui tutiria kuhotwo, ithui tutiria kuhotwo, bururi tuti wa kuhotwo, mauti Kenya ti ya kuhotwo. Ithui turi andu a Ngai. Thakame ndiguitika ringi thiini wa bururi wa Kenya, ni twarega thakame guitika thiini wa bururi wa Kenya. Ciana citu itigukua, biashara citu itigucinwo, ma supermarket matigucinwo, gutikugia mirurungano, gutikugia mirurungano thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo ko we bishop, we archbishop, we mundu wendete bururi waku, we ndungata ya Ngai, ikara hamwe na ithui, ikara hamwe na ithui. No hari utangihotio kuiganira studio no ingigwitire. Uguo we hau tukihoya, korwo no witikagire ukoya guoko gwaku, ukonereria guoko gwaku TV-ini, tukahoya hamwe. Akorwo ni moko tukoya na iguru, akorwo ni kuga amen tukaiga hamwe na ithui, ukaiga hamwe na ithui, tuko tutwaranite wega tukihoera bururi witu, na ndina maundu maitu ni mekwagira thiini wa bururi witu wa Kenya. Njitago Martin wa Janeti, Ngai kunyita ugeni, ngakwira karibu sana sana thiini wa tafarira ino wendete muno, tafarira ya Kigoco Friday, na ngona message ni ciambia guka kuria nenda-ini cia ukinyaniria.
Tuna message nyingi muno na tuna ndo magana na magana kule mwena-ini wa Facebook Kameme TV Kenya, ona YouTube ya Kameme TV Kenya, kugwa twi live mundu wa thini wa TV ni yake. Karibu sana kunuko twina mamilioni kuma Nyandarua, Laikipia, Eldoret na Ikuru, guothe Kameme TV ni rakinya na njira nene. Ugo kira gweka no gutwira kurora twirorera no ratunyita wi mwena uriku. Ndureke nyite arata akwogeni nigetha tuingire ihoya-ini, o mundu ambe agitugeithie agitwire aimite ku. Tukiriki ogwo tukorwo tukiamukira our Bishop Ben niwe twinake haha nigetha tuige mbere ya Ngai na ihoya, atuiga mbere ya Ngai na ihoya. Tuthina mbere na rwimbo, tukirikia ninge tunengere Bishop kana Reverend ungi ninge tuhoe. Tukirikia ogwo Reverend Mwangi Sakayo nake akoro agiuka nake tumunengere kamweke gakoria ciugo igire kana ithatu acoke atuhoere thini wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũmũthĩ nĩ tabarĩra ya mahoya thini wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rĩu mwerekera wako no wega wonanie akũrinũ aya arathime. Twambĩrĩrie na mũthuri wi harĩa mũico wina kiremba githaka muno agitugeithia rorete kamera ici. Ni ndukandore urore kamera ici umere umite ku. Karibu sana my brother. Thank you. Karibu. Nindakugeithia mwiroreri witu hwaini wa umuthi. Yes. Maritwa makwa njitagwo Senior Pastor Daniel Ngigi. Amen. Hujagiri itura ya Dagoretti Market. Na nijui ati orucini andu a Dagoretti tucemanagia nawe kuma thaa 1 kuhunjiria ku itura-ini. Uguo ni nie ndi haha nigetha tugie na uhoro wa mahoya makuhoera bururi witu, tondu kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Daniel 2 na muhari wa 16 kiugite hindi ria Daniel aiguire uria gwathanitwo ati andu ni mekuragwo aria mari ago na araguri, na onake agitaranirio na andu acio. Kiugo kia Ngai kiugite ati agithie agita Shadraka na Meshaki na Abednego magithie nigetha makahoe Ngai ameguuririe mauritu maria mari kuo na mathina maria mari kuo nigetha mahote kuhonokia bururi. Uguo na ithue ni tukite haha na tukite haha na ario aithe witu nigetha tuhoere bururi witu ni undu wa maundu maria marekika, maundu maria tutaramenya kuria maimite, maundu maria marahuritwo ni Shaitani, nigetha tuhorerie kirumi kiria gikuo gia Shaitani kirekereirio gia kunina andu gia gutuika gia kuraga andu nigetha tuhorerie thakame ndikae gwitika ringi. Uguo tugukorwo twi hamwe nawe. Ngai akurathime. Thank you. Karibu sana mutungati. Uguo tomo shai. Thank you so much. Karibu sana baba. Ni wega muno Martin tondu wa muthenya uyu ino ni kesha ya mwanya ni Ngai na ni turaigua ati ihinda riri ria kurugama mwanya-ini kuna presence ya Ngai, kwina presence ya Ngai erogocwo ni tondu kiugo kia Ngai kiugite atiri ati uria wothe ukahoya ni akaiguo nima na uria ukaringaringa ni akahingũrĩrwo. Na ni makaga muno ni tondu uria Ngai erire Nuhu amwirire agiaka thabina. Undu uyu ni wa kugegania na ni waigua ni hindi ya mbura amwirire ekire ndirisha iguru hari iguru rooftop ekire ndirisha no we uria atiriri tondu ni mbura ri ni yakindirisha iguru haya hena horo erirwo ekire ndirisha iguru nigetha maitho make matikanarore mwenda kana mwena maikaraga marorete Ngai. Nikio twi guku umuthi tondu maitho maitu marore iguru magirire guikara marorete Ngai. Here boto inagatira roti Ngai wariho no we wiho ikoine na veturu iona ni urono taguo wende akwita momoini uronokie Yesu yemoko iwa muhianano warugamana erugamana naguo Mwathani tondu windeo karuyurwa Jehova macio mothe nwakanoreria ihonokie Yesu moko-ini ma muhianano aciari mekunyariirĩka imonie njĩra yaku Mwathani ngoro yakwa ĩkwĩnjama nĩ ũndũ wa kĩana maithori ũhonokie Yesu moko-ini ma muhianano. Pastor Mushai Martin na ndiko kigatha Ngai na ngitungataga itura rĩrĩa rĩa Zambezi nikuo hunjagia na Jesu akĩrĩ mwega. Amen.
Amen. Kiugo kiega muno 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 muno. No tugukwe ihinda. Thegio. Ithari no kugeithania. Karibu sana Reverend Timothy. Asante sana Martin. Yes. Son of Janet. Ema. Thank you Atio ndoki. Nigucokia ngatho muno kwi Ngai. Amen. Nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka. Nĩ Ngai. Nĩgetha tũke thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kameme TV. Sure. Na nĩgetha tũgĩe na rita rĩa kũhoya Ngai tũrĩ hamwe. Ona njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa mĩtambo ĩno ya Kameme. Sure. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra atĩ no tũgĩe na ihinda rĩa gũkaĩra Ngai nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Na nĩ tondũ wa ciugo ci thĩinĩ wa Isaya 65 kamari ga 24 kaigana nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ o mbere ona tũtanahoya nĩ akoragwo oĩ ũrĩa arĩka. Mwathani arogathwo. Koguo ona tũtarĩ tũrambia mahoya already kuona atĩ nĩ twĩrutĩire gũka nĩ arĩmenya ũrĩa egwĩka na ithuĩ na nĩ tũkũmenya wega na nĩ tũgwĩtĩkia ithuothe tũrĩ hamwe atĩ Ngai witũ nĩ ekaga. Amen. Na Ngai witũ nĩ akinyanagĩria wendi wa ngoro citũ. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Amen. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Reverend Timothy Ng'ang'a wa Kamau na nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia na rĩu twĩ nawe mũthikĩrĩria witũ o nginya hĩndĩ ĩrĩa irĩ handa thaa 7 rĩu ndũkae kũnyegenyũra mĩtambo. Amen. Kũu kũngĩ kwĩna maũndũ maingĩ marario. Tigana Korwo wĩ haha. Wĩigue kiugo kĩa Ngai. Wĩigue kiugo kĩa Ngai. Tũhoere bũrũri Tũhoe witũ. Ngai twĩ hamwe. Tondũ twerwo tũige ndirica handũ igũrũ nĩgetha tũrorege Ngai. Hallelujah. Maitho maitũ wĩra wamo no gũtira igũrũ. Na Ngai nĩ egũtũigua. Nĩ egũtũigua. Ũrĩa tũbatiĩ. Amen. Amen. Karibu sana Reverend Dan wa Mariamu. Amen. Mwathani Jesu arogocwo. Mwathani arogocwo Martin. Karibu sana my brother. Thank you muno my brother. Twĩ gũkũ nĩ tondũ wa gũthaitha Ngai. Sure. Ngoro citũ nĩ ngenu mũno nĩ tondũ wa Mwathani kũheana kanya gaka. Nĩguo. Nĩ tondũ ciugo cia Ngai ciugaga Ngai athaithwo na iguaga. Mama. Hĩndĩ ĩrĩa Israeli matwarirwo ũkombo-inĩ bũrũri wa Babyloni. Ciugo cia Ngai ciugaga marĩrĩire Jehova me kũu ngurunga-inĩ cia rũũĩ rwa Babyloni. Na akĩigua kĩrĩro kĩao. Akĩmaruta ũkombo-inĩ na akĩmacokia bũrũri wa ũkĩũmbe. Ihinda rĩrĩ bũrũri tũkoretwo nĩ itu rĩa ihoru, bũrũri tũkoretwo nĩ itu rĩa ũru. Ngai witũ aroigua mahoya maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ he rũmbũtũ-inĩ tũkauga atĩ Ngai tiga kũrakara tondũ tĩ nĩ warutire mũũru. Ũmũthĩ Ngai aroigua mahoya maitũ nĩgetha ahorerie bũrũri witũ nĩ tondũ tuoka nĩgetha twarie na Ngai na nĩgetha Mwathani nĩ egũtũigua na atũiguĩre tha nĩgetha ahorerie ngoro iria ciĩna ruo na ahorerie ngoro iria itarĩ na thayũ nĩgetha Ngai heane thayũ tondũ ithuothe bũrũri ũyũ nĩ witũ na gũtirĩ mũndũ wa bũrũri ũngĩ ithuothe tũgathikwo gũkũ na no kuo mbere ya ciama ithe maitũ irĩ na no kuo nĩ ithuĩ tũgakuĩra na no kuo tũkũrerera ciana na no kuo biacara citũ irĩ rekei ngoro citũ igĩe na thayũ twarĩrie Mwathani narĩo igũrũ rĩtũigue Ngai atũrathime na atwĩke wega twĩ gũkũ nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu na Ngai akũrathime nĩ gũtuonera mwanya ũcio mweke ũcio Martin na gwĩke wega na gũrathime na gwĩke wega ũguo mwĩroreri kara hau hakuhĩ na ũkuhĩrĩrie na ndũkae kũruta station ĩno ũtware ĩngĩ kara hau tũhoe amina mũtungatĩri Haroni thank you muno Martin karibu sana nĩngwenda gũkũgeithia we mwĩroreri wa Kameme TV sure twĩ gũkũ nĩgetha tũthaithe Ngai Elisha akorwo nĩ athamaki makwamĩte werũ-inĩ na monete nĩ megũthira na ngamĩra ciao na thigari ciao hĩndĩ ĩrĩa kĩnanda kĩahũrirwo gĩkĩiguithania wega na gũkĩinwo aigire nĩ ndaigua mũgambo atĩ mũtikuona matu na mũtikuona rũhuho no Jehova nĩ ekũheana njĩra toga kuga kwĩna njĩra bũrũri witũ na nĩ gũkũgĩa na thayũ na igũrũ nĩ ihingũku tondũ athĩnjĩri Ngai meho arĩa metaga Ngai agetĩka thank you muno Martin nĩ ũndũ wa kanya gaka thank you amen nĩ ngũria Bishop Ben abehorere o ũguo hena kanya gake karĩa kũmũnengereria o ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ twarĩkia kũigua kĩmenyithia kĩ haha na coka tuine nyĩmbo ta igĩrĩ nĩgetha tũmũhe ihinda rĩa ndagĩka igĩrĩ kana ithatũ inya inyanya nĩgetha ari acoke atũtware mbere ya Ngai na ihoya nĩ tondũ ũmũthĩ ndakwĩra nĩ mũthenya wa kũhoya Ngai nĩ tondũ nginya atongoria arĩa tũrari ũhoro wao atongoria o acio no aitũ na nĩ tũmendete na bũrũri ũyũ tũtirathama ũyũ nĩ bũrũri witũ nĩ tondũ ũngĩririkana president wa mbere wa kerĩ wa gatatũ wa kana wa gatano acio othe rĩtia bũrũri ũyũ ona arĩa megũka twa bũrũri ũyũ ona arĩa marenda gwathana twa bũrũri ũyũ rĩu kĩrĩa kĩgũbatara tu nĩ gũthiĩ mbere ya Ngai na kũmwĩra Mwathani tũragũbatara ũke thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ tũtige gũitana thakame tũtige gũthũkangia biacara tũtige kũmenana ithuĩ ene tũtige kũhũrana ithuĩ ene wona Martin arahũra mũgĩkũyũ mwenzake
na wewe mwiko mwenzangu ni worahura Ngai witũ arotuteithia na tuiguire tha uguo umuthi korwo Ngai no etikire guthaithika o uguo mundu witũ Reverend oiga ati Ngai witũ etikire tu guthaithika atuhe wendo atuhe wendo atuhe wendo ni to twaciarirwo nigetha twendanage na Jesu akiambata aigire kira ndamutigira ta makano wendo aigire ndamutigira wendo niangiamutigire makari niangiamutigire manyumba niangiamutigire utongoria niangiamutigire maundu manene no riria ambataga arutwo ake mamuririe mwathani tonu wambata Jesu tonu wambata ri watutigira ki ameririo kigo kimwe ndamutigira wendo na niguo ngwenda twarie muthenya wa muthi na twariririe muno makiria ni to tabarira ino hatiri undu ungi ngwiraga tungiaga thayo tutingeina haha tungiaga thayo tutingiuka kugoca haha tungiaga thayo ndungihingura TV yo yaku tungiaga thayo gwaku ndungikara na thayo uguo no wega guthingata thayo nginya no ria mwenake tabarira ito kigoco ni njitagwo Martin wa Janet riu kimenyithia kiria ndi nakio ni kimenyithia kia kambuni itagwo Farmhood Venture Limited wewe hau uguo akono wende kuonjorithia akowe na ciringi 155 ndikwenda gukwirira kuria ungiona mugunda mwega muno mugunda ungirima mugunda ungihanda na mugunda ungiaka either wake waku ikarage kana wake buroti ukomborithagie kana urimage thiini wa mugunda-ini ucio naguo ni mugunda witagwo Farmhood Venture Limited imarakurehera Baraka Gardens ano ndagika imwe tu kana no kilomita imwe tu kuma barabara-ini ya Thika Garissa Road buroti ni 50 by 100 marashiendia na ciringi 155 bei ino ni hamwe na title deed uguo ni kuga ungiriha 155 nduri kindu ona ki ugwitio no title ukunengererio mena mugunda ungi marawita Ikatini Gardens ano ndagika nini muno on ningi barabara-ini ya Garissa Road ndagika 10 tu kuma Matu Town buroti ni 50 by 100 na ciumaga gitemanga na 230 na 230 ni hamwe nginya na title deed hatire kindu ugwitio thiini wa mugunda-ini ucio hena mugunda ungi marawita Evergreen Gardens naguo mugunda uyu no ndagika 5 tu kuma barabara-ini ya Thika Garissa Road buroti no ni 50 by 100 maramiendia na gutemanga na ciringi 130 riu wewe hau uguo ri ukwenda mugunda uriku no wa 130 kana ni wa 100 kana ni ya 200 kana ni mugunda wa 155 na migunda na yothe ri ni migunda kwina aikari maraikara kuo ni kundu kwega na ni kundu guthaka kayo tangigira na kamugunda gaka urihage kahora to marakuhe mieri 6 namba ya Farmhood Venture Limited ni wa ino umahurire na thaici wahura na beno ni kuoyo ona rucio no wikinyi wabici-ini ciao nigetha waranirie nao namba ya Farmhood Venture Limited mioe namba ya Farmhood Venture Limited mioe thaici ni 0704 000 namba ya Farmhood Venture Limited ni 0704 000 na meharia Ruiru Dr. Plaza second floor opposite hakuhi na bengi ya Cooperative Bank kana kuria Thika Maisha Heights ukoro ukiaraniria nao kana mahurire namba yao ya thimu rucio ni magakorwo magitwara andu guthi kuona mugunda uyu na gutire kindu kimwe ukarihio ona fair nio makarugamirira ndakwira namba ya thimu niwe no ngicokera nigetha umioe ya Farmhood Venture Limited mugunda wa 155 230 kana 130 o uria ukwenda kwigira namba ndakwira ni 0704 000 namba ya Farmhood Venture Limited ni 0704 000 waranirie nao guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na gacokia ngatho ni kuona message ira cie nyingi our bishop Mwangi Sakayo tugwetereire muno ndirona andu makindumira message makajira our bishop Mwangi Sakayo priesthood handu hothe waruma ni mamwetereire maigue kiria ndungata ino ya Ngai yaturehera na ni makenio muno ni ndungata citu ina cio muthenya wa umuthi ikaro how bishop ndiramenyithio ni warikia gukinya mundu gitwo Reverend Joshua ndirakona wi kuria Murera Matangi asante sana mundu gitwo Bishop Isaac na kuona sana ugakenjira geithiria andu acio a Ngai mundu gitwo Bishop Mwea na kuona sana ugageithia ndungata icio cia Ngai kesha Friday gutire gutira no gakinjira muthenya wa next week wena kesha haya thank you mundu gwitwo Reverend kana Bishop Mwea
mundu to Reverend Kenyatta ndirakona muno Reverend Kenyatta gairo kurathima na nwatuhunjirie wega muno muthenya wa Friday na ngwiciria akono ambandiriria na tabarira ino ni wona ndambire rwimbo rwa muini wetagwo Julia Rusi rwimbo rwetagwo Barathi iria waririe horo wacio Barathi inya umuthi roho wa Ngai ni andeithia ndambire rwimbo ruu ni tondu ni turabatara kuhoya Ngai na ni waririe wega muno horo wa Barathi inya no kiuga andu marabatara kuhoya muno ni tondu Barathi icio citiokite ni undu wa thayu ciokite ni tondu wa bara nikio muthenya wa umuthi ngomanitie ndungata cia Ngai nigetha twaririe Ngai witu tumuthaithe tumwire Ngai itikira guthaithika thiini wa bururi witu wa Kenya. Asanteni sana inyu muradumira message riu hatiri undu ungi tukamba kwina rwimbo rumwe rwa Ngai witu ekumuteithia tukirikire rwimbo rumwe nyambe njikirie our Bishop Ben nigetha ndimuhe ndagika 2 kana 3 atutware mbere ya Ngai uria Ngai ekumuteithia tukirikie gwika uguo ningi tuine nyimbo ingi tuikirie our Bishop Mwangi Sakayo tuthiete oro uguo tene Reverend Dan wa Mariam Reverend Timothy ndiramwona haha mundu gwitwo mutungatiri Muchai ona kendagiaga kiugo ona mutungatiri Haroni ataikiaga kiugo ona ndungata ya Ngai ino iharia muico-ini ona yo ndigiaga kiugo riu wendo gikare hau nginya thaa 6 na thaa 7 ndukagerie guthenga thiini wa tabarira ino ya kigoco kia Friday nie njitagwo Martin wa Janet tunengererie rwimbo uria wina ruo Iko yako ya gwito lege toria odobono ne togiragia kuhoya ne maundu maukuri kuhoya ikoya ne kwa muthitho togera muno ikoya tutigire Neguria our Bishop athio harehe Timothy ahuthire microphone ya Timothy nigetha andu makorwo makimuona wega na coka thutha oro hanini ni tondu andu marakuona kundu guothe
nigetha uhote kumariria na njira nguhi. Karibu sana our Bishop Ben. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Karibu sana. Mwathani akurathime muno. Amen. Twina ngatho. Amen. Ni undu wa gutuonera kanya tuke tuthaithe Ngai. Amen. Tutanahoya turore ibuku ria Ayubu 14 muhari wa 7. Handu handikitwo ati muti ni wirigagirirwo ati watemwo ni ugacoka guthundura na ati mathethuka maguo matingiaga. Joy hwaine wa umuthe turareria andu atemenge. Methitho ya andu igakorwo emehutie. Sheregerero cia andu igakorwo inyenyenyie. But kiugo kia Ngai kiratwira ati thutha wa maundu macio nigukugia na mwihoko. Turehete mwihoko hwaine wa umuthe. Amen. Nderieria muno Reverend atwe rwimbo kifungo kimwe tukiragwo kuhurunja baba we ni ui na to kuhurunja gutheri ni ui nginya gucokereria na to gucokereria gwiki ona gutungumania na to gutungumania gwiki nginya ona gutira wega. Matini ne kuri na andu atungumanie niguo kwena andu ahurunje niguo kwena andu matemeirwo cioneki ciao. No hwaine wa umuthi tuoka kwaria ciugo icio ciaririo ne ndungata ya Ngai ati ona muti ungitemwo ne kuri kiregerero giate no nginya uri thethuka riki niguo Ngai haria kiandae handu hahutia muno hindi iria nguthomaga ati ona githuki kenge twekane kia butha na gutweke gitironeka na gutweke ati ona gutire mundu ureciria hena muti wona meri ya nungererwo ne mai mathethuka ni mekoingiha muno. Amen. Herwe boru mundu wa Ngai kuruja baba wende oe na usokereria na meoe ukumania na otira wega ya madena tia baba ekorara na kuge tia kohido dio akwele aido ito no kia baba edo dione isia maro maiko kuhoya na ndiretikia pio ati nigukugia na change na thutha uyu itekera kunyitanira hamwe na ithui tugithaitha Mwathani. Amen. We Ngai uthaithagwo ni andu aku no gathaithika na ninge Ngai wa matuine wetwo ni witikaga Jehova tukite hwaine wa umuthi tugwite tukite nigetha tuguthaithe ni Ngai wa matuine kwena ngoro nguraru na ni twaguthaitha nigetha ciekeregerero gia gutura Mwathani ni twaguthaitha honia bururi witu ni twakuhoya Jehova cuthereria muthenjeri wa matuine aria moretwo ni mwihoko wa gutura twarugama ha Mwathani nigetha twaririe mwihoko wa gutura riki Mwathani ni twaguthaitha Ngai ni twaguthaitha Baba ni twaguthaitha etekera kuhutia ngoro cia theru aya etekera kugomana na ibataro ri umwe waya Ngai wa matuine muthenya uyu ndukanariganire Ngai etekera twike kionereria
giate we tuone uiguaga mwathani twaneana ngaithe witu tabarĩra ĩno guoko-inĩ gwaku twaneana bũrũri ũyũ guoko-inĩ gwaku twahoya gũtongorio nĩwe Jehova nĩ twegũthaitha nĩ ũndũ wa maguraria marĩa magurarĩte ngoro ici nĩ ũndũ wa arĩa marona ta makinyĩte mũico nĩ ũndũ wa arĩa marona ta gũtarĩ na ũteithio ũngĩoneka twarũgama hata ndungata ciaku tũrathĩra mĩtũrĩre yao tuge nĩ gũkũgĩa na mathethũka nĩ gũkũgĩa na muoyo rĩngĩ nĩ gũkũgĩa na ũhoti rĩngĩ wĩra ũyũ nĩ ũgũcoka rĩngĩ ihiko ici nĩ igũcoka rĩngĩ thayũ ũyũ nĩ ũgũcoka rĩngĩ kanitha ũyũ nĩ ũgũcoka rĩngĩ Ngai witũ we wĩkaga maũndũ na tha na ũthingu githĩ tũtiagũthaitha githĩ tũtiakwĩra ndũkaira mahoya maitungati icio na inini igwo nĩ tha na thithi ndũkae gũtũnina to ithuĩ tũtekwenda gũthira nĩ tũkwarĩria mĩtũrĩro ĩno yaya matũcũthĩrĩirie na nĩ makinyĩte mũico tũimbũra twĩ gĩikaro gĩkĩ kwĩna maũndũ marekĩka kwĩna ũhoti ũrathiĩ na mbere kwĩna maũndũ maracoka kwĩna ũrirũku mwerũ kwĩna kĩrĩgĩrĩro twahoya na wĩtĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe ona rĩa Ngai Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru amen. Wow. Maũndũ macio mothe twahoya Ngai nĩ njonia kũmaigua na ndĩona message nĩ nyingĩ mũno tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndungata ici tũcarire mũthenya wa ũmũthĩ Reverend Timothy nĩ arageithio na njĩra nene mũno Reverend Dan wa Mariamu nake kuma kũrĩa Naivasha ndĩrona andũ aingĩ mũno matũmĩte message ikarayo hau ici nĩ ndungata cianyu na nĩkĩo mũrakenio nĩcio nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhingũra mĩrango nĩ njũĩ mĩrango yothe ya ũru nĩ ĩkũhingĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu arĩa maharĩrĩirie atĩ bũrũri witũ ũrĩtũraga na ngũĩ nĩ mekũhotwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ithuĩ twĩtĩkĩtie o kũhoya twĩtĩkĩtie o gwĩta Ngai tondũ tũtirĩ mũndũ ũngĩ tũĩ tiga Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa watũmbire tũke gũkũ thĩ na nĩkĩo twete ithenya rĩrĩ rĩa gũthiĩ mbere ya Ngai ngona our bishop Mwangi Sakayo nĩ arĩkĩtie kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũkorwo tũkĩmũhe kamweke oro nake arie ciugo 2 3 kana 4 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya agĩtwaraga mbere ya Ngai na oho ndĩona mũgeni wa njerera haha nĩ tũkũmũhe kamweke kanini mũno tũigue nĩkĩ atũrehera tondũ ngwĩraga mũciĩ ũracerwo nĩ mũciĩ wa bata mũndũ wĩtwo Ibu wa Ndung'u kuma kanitha wa JCM raja wĩ mũrathime geithia our Bishop Ben wa JCM rajira nake mũragĩtwĩrorera ngaĩrwo mũrathima ona Nesh ndakĩmuona inyuothe mũraiga tabarĩra ĩyo nĩ njega mũno na nĩ tabarĩra ĩna wega wa Ngai ĩthiĩ oro ũguo mũndũ gwĩtwo John Mwangi wa kuma kũrĩa CCF ndĩragĩkuona mũno wakĩnjĩra Martin wa Janet kinyĩra yo hau na tabarĩra ĩyo tũtikweherera kinya cihande harĩa thaa mũgwanja thank you rwĩmbo rwĩtagwo gũthaithana nĩkuo kwa marũinwo nĩ mũndũ gwĩtwo Reverend Joshua Wahoya ũguo rwĩmbo rũu Reverend Timothy ũkorwo wĩ naruo immediately mũndũ gwĩtwo Shiro wa Huru Market ũraiga wĩ mũrathime na kameme na TV ciothe atĩ ciĩ kameme atĩ thĩinĩ wa broti yanyu ũraigua TV ciothe ciĩ kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ thank you andũ aitũ nĩ tondũ wa kwenda mahoya Ngai witũ oro mũrathima na mwĩke maũndũ mega harĩa tũngĩka ti ũndũ ũngĩ tũngĩka tiga ũguo tũreka haha gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka ta maka ti ũguo twĩ haha ndĩrona mabishop me TV-inĩ archbishop me TV-inĩ ahũri biacara me TV-inĩ macambĩki makwa mothe me TV-inĩ aini ndĩramuona mũrĩ aingĩ mũno Ngai oro mũrathima ingĩtua kũgweta andũ haha reke ngwĩre ithaa rĩrĩ ona ndingĩka ũndũ ona atĩa no mbere ya ũguo kwĩna mũndũ ũkũnjũrĩtie kana Martin wa Janet ũmũthĩ wĩna skiza reka kũmenyithie ndĩ nayo tũgĩthiĩ bureki ndĩna skiza ya rwĩmbo rwĩtagwo rũĩrĩrwo nĩ Ngai ona bũrũri witũ ũgũbatara kũrũĩrwo nĩ Ngai ona we wikarĩte hau ũgũbatara kũrũĩrwo nĩ Ngai ona we wĩ gwaku nyũmba ũratangĩka meciria maithori ruo rũnene wĩna stress wĩna depression andũ nĩ makũmenete arata magagũtiganĩria ũkageria ndageririe mothe makĩrema ukageria mothe wakora gũtirĩ ũndũ ũrahota ndakwĩra wĩkĩre rwĩmbo rũu thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku
wikire thiini wa thimu-ini yaku wikire rwimbo rwitagwo rwirirwo ni Ngai ni tondu uragweta mundu uragweta tu Ngai ndinama mundu akuhurira aigwa rwirirwo ni Ngai. Ngai witu ekugira thiini wa thimu-ini iyo yaku, Ngai witu ekugira thiini wa muci ucio waku, Ngai witu ekugira thiini wa bururi witu wa Kenya aurwirire. Uguo ni ngwenda uthi thiini wa thimu yaku hihinye *811 *49#. Ngujokere uguthi thiini wa thimu yaku hihinye *811 *49#. Wikira rugambi ru ndukurihio oronaki no kuhinya tu wone rwimbo rwitagwo rwirirwo ni Ngai rwigira thiini wa thimu-ini yaku. Uguo ni ngwenda utengere thiini wa thimu-ini yaku wikire rwimbo ru na wekira ri ni no ngwire undumire message yo thiini wa namba ino yakwa ni tondu ngwenda gutambura andu maiganona na cikihanda thaa 7 ni ngukorwo ngikirira andu 50. Uguo ni kuga ndina andu igana rimwe o mundu credit kia magana meri. We ukunjikiria message iyo kwi namba ya 0723 328 846 na ndugacokere message wekirite last Friday nitugukorwo tukimiona computer ni ikunyonia. Uguo we wekira thaa ici ujikirie message iyo kwi namba ya 0723 328 846 mwerekera wako ndumonererie tuine rwimbo rwa guthie breaki tugicokereria ni ngumwe hau hangi tugwika atia yambĩrĩria gĩa gũtuo rwirirwo ni Ngai ciaku ciahinga njĩra Martin wa Janet aka Mundu aka Mukuriru. Rwimbo ru gwenda wikire thiini wa thimu-ini yaku arata aku makwendete maigwe rwimbo ru rukiina thiini wa thimu-ini yaku ukuhihinya *811 *49#. Ukuhihinya thimu yaku *811 *49#. Rwirirwo ni haya ukuhinya *811 *49#. Ndakwira gwikira rwimbo ru kana gwikira skiza yo ruri kindu oronaki urarihio riu eno go support Martin wa Janet oni support wikire rwimbo ru nigetha arata aku makuhurira makaigwa rukiina thiini wa thimu-ini yaku. Ndakwira ndina kiheo kia andu maiganona ngukorwo ngimekirira credit ya ciringi magana meri. We ukunjikiria message yo kwi namba ya 0723 328 846. ndabia kuona message icio aria maranjikiria twarikanira ndugaikia last Friday ndugaikie ya last Friday wikie ya umuthi tondu waikia message ni computer ni gutwira haha waikia iria waikitie. Uguo no wega wikie no twike mundu mwihokeku. Thank you mundu to Julius wa Kigosho ndirakuona wetereire our Bishop Mwangi Sakayo Pesh na kuona sana sister ya mundu to Betty wa Sharia inyuothe mwi mitambo-ini gukwa Kameme TV ningukorwo ngimunengereria our Bishop nigetha tuigue niki ekumuhe kiugo kiria ekuhaririria ngoro-ini yake o hamwe nawe nigetha tuike wa kurathimwo. Reverend Timothy kawahuria maiki. Hallelujah. Ndutunengererie cia kumagara tuthiete break tucokererie na mwagongi. Hallelujah. Yambĩrĩria gĩa gũtuonia gũthaithana nĩ kwamba nĩndurĩrĩa thaithire Jehova mwĩtĩkĩrie ĩhonokie mĩoyo ya andũ na nyoni cia rĩera-inĩ gũthaithana nĩkuo kwa Elija nĩathaithire Elija rĩrĩa bataga akĩmũtigĩra kuo Iboka oshinda Sodomu imenakie ngoro-inĩ irotia kĩmagia mũno na gĩakĩrwo nĩ imekuo gũthaithana nĩkuo kwa Elija nĩathaithire Elija rĩrĩa bataga akĩmũtigĩra kuo Kameme TV.
ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkenia arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 Gatano tariki 27 mweri ũtũri, kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩgacera matũra ma Kanjai na Kĩgio mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka wega na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ gatano ka tariki 27 mweri ũtũri, Pwani Oils magĩtuĩkania Kanjai na Kĩgio. Nĩ ũkeyumĩria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwĩgwatĩra skiza tune one day one time hihinya *811 *227 hasha wĩgwatĩra skiza tune one day one time thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *227 hash. Thank you. Nĩ twarĩkia gũcokereria na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na ndĩramũkĩra message nyingĩ mũno na warĩa mũkũrinũ. Asante sana ũranjĩra ũgũtũikaria nginya thaa 7. Asante sana our bishops arĩa mwĩ mĩtambo-inĩ, Bishop Michael Wanderi kuma CFF kuma Kiambu, geithĩria ashirika all the kanitha wa CFF kuma Kiambu. Ngero mũrathima na mwĩke maũndũ mega na ma kĩrathimo nĩ gũkorwo mwĩ mĩtambo-inĩ, tunawapenda sana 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 sana. Ona kwenda tabarĩra ĩno na nĩ wĩrĩga haha baba itũ na ũkĩaria ciugo cia bata mũno. Rĩu ndĩrona andũ aingĩ mũno o metereire our Bishop Mwangi Sakayo kaenio hapo, maguta nĩ maingĩ gũkũ, nĩ ma bishop nĩ ma reverend ona ma pastor ũmũthĩ nginya cihande thaa 7 kamũtangĩtiga gũkoma mũnjikarie nĩ tũrĩkorwo na ihoya rĩa ngwatanĩro ahunjia o ayothe kana ma bishop maya ndĩnamo kana ma reverend arĩa othe ndĩnao manyitane moko, ona inyuĩ makĩnyitana moko kamũtangĩikarania na ithuĩ tũnyitane moko ũguo tuge nĩ twarega ũru wothe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tondũ tũrenda thayũ ũrĩa umaga igũrũ kwĩ Jehova. Shalom. No mbere ndaya harĩ na mũgeni wa njerera ngwĩraga thĩinĩ wa kambuni-inĩ ĩno kana thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno tũngĩaga sponsors taya, tũngĩaga arata taya maratũma thitima ĩno ĩrĩhwo, maratũma Martin wa Janet akorwo haha nigetha gakiona gathuti ga gũka haha na nigetha gakiona tũmaĩ twa kũnyua, nigetha gakiona gwake gĩa kũrĩa. Rĩu tũngĩkĩina haha tũhoe twĩke atĩa tũcoke thitima ihorio rĩ mũngĩrora nakũ. Rĩu andũ taya nĩo makorwo matũrũgamĩrĩire maũndũ mau, na nĩkĩo ngwĩraga okorwo wĩna kambuni yaku rĩ ũkamĩhiũhia haha ũkamĩrehe nigetha tũkamĩhe ithenya
menya nigetha tukameigua na tukaigua kiria mwikaga tukamu advertise haha bururi mugima ukamenya uria mwikaga riu twina kambuni itagwo Farmhood Venture Limited aya makoretwo hamwe na ithu ta Friday ta ithatu uguo kana riu tuthiete uguo ni ya gatatu na marakimenyithia migunda ni mendetie biu na andu ni mokite kwao riu umuthi no briefing nini muno utwire mugunda mutigitio riku na ni wega uriku mwinaguo wa andu aya na rucio urenda kwira andu aya ate kana mundu utokire Saturday ungenda kumwira ate. Karibu sana my brother. Thank you muno Mr. Martin. Yes. Thank you muno ni ndo tukaribisha guku Kigosho. Yes. Na tugeithie mwiroreri wa Kameme TV. Yes. Haria hathe ari tumwire guku nikuo tukaga na guku tutikauma. Niguo. Hamaretwo njitwo Charles Dirago murugamiriri umwe wa Farmhood Ventures Limited. Tukoragwo haria Ruiru Doctors Plaza second floor na Thika Town Maisha Heights third floor. Juge Martin kwe investor wothe ihinda riria rirari riega ria kuigithia rirari muthenya wa ira na umuthi it's the second best time ya kuigithia koguo njugaga ni wambirie hari uri na kire wina kio na hari uri ti hangi tiga Farmhood Ventures Limited ni tukoretwo haha Bona Martin last week ni tura launchire mugunda uria uretagwo Evergreen Phase 2 na mugunda ucio ni wathire na rate nene muno otho niguo ndiroka nigetha tuwinekererie muthenya wa umuthi kuria ndiramwirire mugunda turonegera na 130 but for today and last time tukunengera na 120 ni mwagwithia 10 ni twagwithia 10 ni undu wa mundu wa last week rotahotire guka na muthikiriri wa umuthi rurathikiriria thaa ici koguo mugunda wi hari uguo mwena wa Githioko tukamweturira broti njega cia 50 by 100 kuria turamwira ati mugunda wothe ni muirige we have immediate neighbors we have security kwena mai kwena thitima kwena mashukuru tondu ici ni ndo iria imwe aria mundu gwithio o wothe iria aroraga nigetha determine kana ya kuigithia na no akimenya hagioka ni location we are the best with the locations na warora horo wigie teri ni uria wa Mugikuyu red soil you can do cultivation then wa mugunda uyu turakwenda na gicunje tu 50 by 100 na 120 haria turakore marihi maya ni inclusive title deed na kwina andu me office Bona Martin no tuhurire we muthikiriria wa Kameme TV neyo 0704 000 0704 000 kwina andu me office meterero mahurire na mbeo nigetha muthenya wa rucio kwambiria thaa 2 Bona Martin hari uguo Ruiru Town Doctors Plaza tugakorwo tukiambiriria gukura nigetha tutware andu a mathi makegwatire bururi muthaka muno na turouga ni barabara ino ya Thika Garissa Road itura kana town yetagwo Kithioko ni town ikurete na njira nene muno we have a capacity of more than 50,000 people ria mara develop town ino ya Kithioko considering ihutetie Thika Garissa Road which matuko maguka ni ratuo dual carriage you met all the way from Thika na Thika no menya ratuika city so it's a good opportunity ya kumwigithia hora thimu eno neo 0704 000 0704 000 utuike wa kwigwatira gicunje ke Evergreen Phase 1 na oho ni turauga wenda broti wenda kuota nto kunyitithaniria broti igire tukunengea na thogora wa 240 indeed title deed inclusive koguo gutire mbeca ingi ukahurirwo ni kambuni utuike wa kurihira to marĩhi maya mothe ni tukuroreire na tukahakikisha ati within the shortest time possible ati title deed yaku ni ukoego process na ni woto kumigwatira the next project Bona Martin ndimigwete na ihenya muno ni mugunda turahiguria bado turahiguria last week when 1 week old but we have some few remaining plots iria cikunekira muthenya wa umuthi tondu ndiramenya kuna andu aingi muno maugite ni maoka muthenya wa rucio but still turenda kuhe opportunity andu othe because our mission tuga ni affordability legitimacy hatari guthitukania age hatari guthitukania ethnicity kana gender tukukoretwo andu makithia na rate nene mugunda wa Neema Gardens Phase 5
tugane phase 5 ni ati ni twendetie phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 now we are in Neema Gardens phase 5 na migunda ya Neema Gardens ni ria othe hutetie barabara nene ya Thika Garissa Road turakwenderia mugunda na thogora mubashirire muno considering tuwikira maundu maria mangi mothe that is gukwirigira mugunda uyu ukwikira kihingo kiega it's a gated community but not controlled twakwira ati gicunji gia 50 by 100 tukunengia na thogora wa 250 inclusive title deed wega mugunda ni kibona Martin handu haha no uke wake no wake petrol stations handu haha no wake nyumba commercial because mugunda ukomeire barabara nene ya Thika Garissa Road na turakwira Farmhood Ventures Limited ukikota na gicunji kiu kia 250 no uke wena kiria wena kio because kindu gia bata muno ni tugire ni kwa ukua ngoro kindu gia bata muno ni gukorwo na will ya kwanjĩrĩria ũndũ and because turakuhe opportunity njega hura thimu nio 0704 000-333 utuke wa uteithio oficine citu nio 0704 000-333 twakwira mugunda wa Neema Gardens phase 5 mugunda bona Martin kwa wendi wa Ngai wako ugithirekira rucio koguo huthira opportunity no twautora rucio na twakwira site visit ni free of charge gutire kindu karehera we kindu gia bata muno ni we ave na uke na gibande giaku na kiare pin yaku ni undu wa documentation warikia kugura mugunda uyu then kuma hau wetere thiku nini to process title deed yaku na indeed migunda ino yothe yitu ni mugoka ni mukona shugira ndramura tha ici cia ha ni ciama ati ni migunda yothe meirigire tukamurorera barabara tukamurorera security tukamurorera matura maria marakura na matura maria andu ingi maronjorithia na rate ya iguru muno kondu kahetuko ni mweke tuhurire thimu nio 0704 000-333 0704 000-333 bona Martin hingo ndirari haha kwina ciama nyingi irokire koguo ni andu manyitanite tunitugire kamwingi koyaga ndiri ni tura encourage andu ngina kunyitana ni gukura gikondo ngihota ku secure Broadway ike no munyita muri andu eri kana atatu tondu murigo ni uko nyihanyihete na tukamuhe platform njega muno because hingo mwanyitana mwe kudi ngina kiwatho ni mukona mo bargaining power ni muhota wikara metha-ini na kambuni mugateretanga welfare yanyu wega nigetha muthondeke na murorero maundu manyu koguo turamo ona inyu mwikiama mwi hau mutigatigwo na thutha muhuthire opportunity ino tugatwara andu muthenya wa rucio kuma thaa 2 haria Ruiro town na Thika town na twamwira tukamu provide even lunch koguo gutiwe kindu rakua kindu kiria ugeka muno no gibande na documents ciaku ciingi nigetha woka tweka documentation tukuhe grimiti tukuhe offer letters and respective receipts jugi undu wa mwisho bona Martin ati andu aria othe makoretwo makiigithia they can attest at title deed ciao citiraikara shirika within 30 days andu ni ma process title deed turite crunch Baraka Gardens phase 9 thaisha docio mena title deed ciao Baraka Gardens phase 8 mena title deed ciao koguo huthira opportunity no Farmhood Ventures Limited ramuhe tukoretwo haha kwa miaka 7 nao so ni twina wigirereki tugikwira ati kindu kiria turakwenderia ni kiega oya huthira mweke ucio nigetha ndugakuhituke na nigetha matuko maga thutha ukahota kuenjoy tondu kindu kiria kiega muno muigithia reke ngure muthenya wa umuthi ni gukorwo wina handu hetanitio nawe na hau niho turoka tukuhe tondu indo ici tuguciga twi guku tucigatwe ukubona Martin tutigaciga twakua na nikio turahoya nigetha ona indo icio mundu agura ri ahote guikara na thayo na nikio turahoya thayo na tukauga kambuni tienge ni Farmhood Ventures Limited kuria tuga we guide you to own wetwikire mwenyeji wa handu haruma thiini wa bururi wa Kenya even to those people aria maturome thiini wa diaspora no tucere ng'enda-ini citu nicio Farmhood Ventures Limited kana WhatsApp ine itu ya 0704 000-333 namba ni 0704 000-333 0704 000-333 jokeria ngatho clients aitu ria mathia na mbere gutuhe rifaro tuge Ngai wa murathime muno na mukirirerie na bona Martin kwina undu tuikaga
no do wa crunch ari othe makana rifaro mundu ucio angioka kura broti rege kwina ore turoraga mwena-ini wake tukamuthondeka kongi na crunch ria magurite before no mere aratanyu na marehe na mutuhure thimo nio 0704 000 333 tugaga the past ikoro kiongo-ini giaku yes but the future igoko-ini gwaku. Thank you. Ndona message nyingi mucio andu mara mu appreciate muno yes na muno gukura muri ehokeku nima kuma rero othe mukite haha migunda ĩrĩa mũkoretwo mũlaunchĩte ĩgacoka ĩgathira mũkoretwo mũrĩ andũ trust na kũmahe title deed nĩ tondũ ndĩrona message nyingĩ cia andũ mũndũ akĩnjĩra niĩ ndĩronire title deed yakwa niĩ ndĩmũhe title deed yakwa ona arĩa makoretwo mwena wa America Dubai Qatar andũ acio othe nĩ makoretwo mehokeku mũno mũgatũma inyuĩ mũkorwo mwĩhokeku kũrĩ o magatuĩka andũ megũteithĩka ũguo ũndũ ũcio nĩ ũrangenia mũno na hathi ũgetheria Shiko ũgetheria Martin ũmwĩre tũrĩ akenu nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrĩ ehokeku watũmenyithia atĩ face igana nĩ thiru right now kuma rĩrĩa twambĩrĩirie haha kuma last Friday but one twarekirie Baraka Garden phase 10 irathira thaa ici twĩ Evergreen phase 2 wow mugunda urari munene muno ni njwĩra ũcio nĩ wakorwo ũkĩnĩkĩrĩra tũyũka mũthĩ wiki ĩngĩ tũkarĩrĩria mũgũnda ũngĩ na thaa icio wĩra-inĩ Neema Gardens phase 5 tũkĩrekia phase 4 ĩgĩthira twĩ 5 na njona kwa wega wa Ngai nĩĩkarekera rũciũ namba tũkugĩte nĩ 0704 000 333 hena mũndũ ũranjĩrire farmhold wega wayo nĩ kwendia mũgũnda wao raithi magakorwo na mĩgũnda mega handũ handũ hega handũ mũndũ angĩrĩha mbeca icio immediately nake na ũguo roiga rũciũ mũndũ ũyũ angĩhũra thimũ ĩyo kana aikinyie wabici-inĩ oige nĩ akenda gũtwarwo mũgũnda-inĩ ũcio ũrĩa tũramera haha nĩguo magakora kũhana ũguo ũndũ ũcio nĩguo tũmĩte ngorwo ngĩkena nĩ tondũ andũ aya nĩ makoretwo magĩkena nĩ tondũ wa ũhoro ũcio na mũgakenia andũ aya Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega rĩu mũndũ ũtangĩkorwo na mbeca ciothe igana rĩa 50 mũramũteithia atĩa ũka na kĩrĩa wĩnakĩo tũtinde spaicaga kĩambĩrĩria kĩnini twĩha nĩgetha tũkũnyite guoko na tũhakikishe we nĩ ũgatuĩka mwenyeji na mũtiteng'eragia mũndũ ona moka me chama ona moka me kĩama wega nĩ gũtũhũrĩra thimũ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ 0704 000 333 tuga wa farmhold we guide you to own. Ndakena ikiwa kana wĩna kiugo kĩmwe tu Madeko mawete at whatsoever things were written aforetime were written for our learning, that we through the comfort of the scriptures we might have hope. Mothe tokete kwareria horo wige mwihoko mundu othe wi hawage mwihoko thini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Haya rĩu tucoke mũndĩ-inĩ ũrĩa tuma naguo wa nyĩmbo cia gĩkũrinũ kana nyĩmbo cia mahoya rĩu thiĩ na mbere na kuongerera volume thiĩ na mbere na gũkena thiĩ na mbere na kũigua wega tabarĩra ĩno ĩrĩthire o thaa mũgwanja na ndungata ici ciothe ciĩ haha gũtirĩ mũndũ ũtarĩ aria kiugo o kĩmwe gĩgũkũrathima nĩ tondũ nĩtũmendete rĩu ngũmacokia oro haha rĩva Timothy rwĩmbo rũrĩa rũgũthiĩte na mbere rũke rũ continue nĩ tondũ ndĩrona andũ mararũĩtia na njĩra nene mũno no mbere ya ũguo kama kawaida ndakũririkania gwĩkĩra skiza yakwa niĩ Martin wa Janet ndamũkĩra message nyingĩ mũno cia andũ mekĩrĩte skiza mũndũ namba ya 514 nĩ ekĩrĩte skiza 784 nĩ ekĩrĩte skiza 304 nĩ ekĩrĩte skiza 408 nĩ ekĩrĩte skiza 332 nĩ ekĩrĩte skiza 366 nĩ ekĩrĩte skiza 507 acio othe nĩ arĩa mekĩrĩte skiza na magacoka makandũmĩra message yo thĩinĩ wa thimũ-inĩ ĩno ndĩnayo ngwĩrire rwĩmbo rwĩtagwo rũĩrĩrwo nĩ Ngai rũĩrĩrwo nĩ Ngai bara ciothe ũragerera tũkũnengera Ngai we mũtumia wĩ hau wĩna bara ũragerera arata nĩ magũtiganĩirie we mũthuri wĩ hau wĩna bara ũragerera through wĩra-inĩ kana kũrĩa ũragerera bara nĩ cia mũciĩ nĩ cia ciana ona bũrũri ũyũ witũ tũkũrũĩrĩrwo nĩ Ngai ndagĩkwĩra ũndũ ũrĩa ũgwĩka wa bata mũno ũgũthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku wĩkĩre skiza ya Martin Janet na ndũkũrĩhio oro na kĩ gwĩkĩra skiza ĩyo ũhihinye oya thimũ yaku wewe ingĩra mĩtambo-inĩ thaa icio hihinye *811 *49# njokere wega nĩgetha ũmenyite nĩ *811 *49#
49 hash. Ndio igwa wega star 811 star 49 hash. Sikiza yodo kuri hiyo na ki ujikirie message yo thaici kwi namba ya 0723 328 846 to ginya cihande thaa mugwanja kuri na andu marekirwo credit kia ciringi magana Mary. Thank you mwerekera wako ni kumuonereria Ruirirwo ni Ngai ciaku ciainga njira Martin wa Janet aka Mondo aka Mukorino rwimbo rugwenda wikire thini wa thimu-ini yaku arata kwira makwendete maigure bururukine thini wa thimu-ini yaku ukuhihinya star 811 star 49 hash ukuhihinya thimu yaku star 811 star 49 hash ruirirwo ni Barana ruo ciaingĩha ruirirwo ni Ngai ciaku ciainga njira Martin wa Janet aka Mondo aka Mukorino rwimbo rugwenda wikire thini wa thimu-ini yaku arata kwira makwendete maigure bururukine thini wa thimu-ini yaku ukuhihinya star 811 star 49 hash ukuhihinya thimu yaku star 811 star 49 hash ruirirwo ni Kebodigera kuo Ida wido iburae Mwenda maivire Aiga Moka wozi na sodomu Imenakie akoine Irotia kemagia muno Nakia kirone imekua Uthairana nikuo kwa Elisa ne athaithire Elisa ere abataga Kebotigera kuo Ikerie ne athaithire Jehova kure iguru Ikoma kerutĩrwo mbara Nginya kĩharũrũkio Gũthaithana nĩguo kwa ma Elisa nĩ athaithire Elija rĩrĩa bataga Kĩmũtigĩra kuo Nake Jona nĩ athaithire Jehova ndaya nyamũ Jehova kĩra nyamũ ĩyo kamũrekie Nineve Gũthaithana nĩguo kwa ma Elisa nĩ athaithire Elija rĩrĩa bataga Kĩmũtigĩra kuo Gũthaithana kwa Danieli nĩ kwagĩrĩire ngero Gũgĩtũma mũthamaki oige andũ acio moragwo Gũthaithana nĩguo kwa ma Elisa nĩ athaithire Elija rĩrĩa bataga Kĩmũtigĩra kuo Nake Jakubu athaithire mũraika e njĩra-inĩ nĩ ũndũ wa kũmũgia mũno akĩmũtua Isiraeli Gũthaithana nĩguo kwa ma Elija nĩ athaithire Elija rĩrĩa bataga Kĩmũtigĩra kuo Nake Musa athaithanire andũ moime Misiri Firaũni akĩnyariirwo nĩ Ngai areganao Gũthaithana nĩguo kwa ma Elija nĩ athaithire Elija rĩrĩa bataga Kĩmũtigĩra kuo Na inyuĩ mũngĩthaitha Roho mũkarĩ ũhinga ngoro Na inyuĩ mũtwarĩrĩria kũrĩ Jesũ na Ngai Gũthaithana nĩguo kwa ma Elija nĩ athaithire Elija rĩrĩa bataga Kĩmũtigĩra
utũthambie ngoro ithakame-inĩ yaku ũtũigue Jesu ũtũhe ithuothe Roho waku mũtheru atũtherie ngoro ũtũigue Jesu iromo igirie itigarige ũrue itigakũrakarie ũtũigue Jesu mahinda maitũ mothe tũtuĩke atherũma tũtigane na ũru ũtũigue Jesu tũtuĩke andũ ama tene gũthikĩrĩria ndeto ciaku ũtũigue Jesu Jesu nĩwe wokire nĩguo atũhonokie ũtũteithie rĩu ũtũigue Jesu mũtharaba wakwa arĩurĩte igĩrĩra igĩre mwathani wakwa ona igĩre magũtiga nĩgũkũrũmĩrĩra we wakuĩrĩire ikawandigane nata ũigũrũmagĩrĩre maria atĩa ũtũragĩra rĩwe ũige mathĩna mothe makĩũka niĩ nĩndĩmomagĩrĩria nĩgũkũrũmĩrĩra Jesu wakuĩrĩire ikawandigane nata ũigũrũmagĩrĩre indo cia gũkũthĩna yũniniene gĩtonga kũna ndĩnaiga ikwa Jesu Ngai wakuĩrĩire ĩkawandigane na rata ĩkũrũmagĩrĩre we indo cia gũkũthĩna yũniniene gĩtonga kũna ndĩnaiga ikwa Ngai nĩgũkũrũmĩrĩra we wakuĩrĩire ĩkawandigane na rata ĩkũrũmagĩrĩre we yĩndi yaku ĩna mũciĩ nĩyo mwathani ĩyo tene nake ambirwo mũtĩire kũmenya ũrĩa athĩnirio na nĩtũĩ ũndũ witũ Jesũ anyamarĩkire ihia maitũ nĩgatũkuĩrĩire gĩgatũkũre na thakame nĩguo tũhonoke tiga we waũtũrĩhĩra nowe wiki wahotire nĩũndũ wa kwagĩra mũno mũno na ithuĩ nĩtũmwende nĩtũmwĩtĩkĩra ti-itherũ tũtuĩke ake wega mũno kũrĩ wa gũkũ yĩndi nĩguo atũmire hoke gũkũ atũhonokie nĩ wendo mwega ũtagũrĩkaga coka rĩu mũno mũno ũguĩkũrĩ wendo ũcio nĩ njega mũno ĩiyũirwo nĩ wendo namo meciria maitũ nĩamoĩ mothe gĩkũu matuire wendo mwega ũtagũrĩkaga coka rĩu mũndũ mũno ũguĩkũrĩ wendo ũcio kũndũ guothe narĩo rĩthecaga gĩkoro citũrĩkwo na meciria ona mehia nĩ wendo
mwega ma utagurikaga icoka mundu munogu wendo ucio twandikaine mugambo wake twitariu icoka uroke wendo-ini ucio imwega wa Jesu wendo mwega ma utagurikaga icoka riu mundu munogu kuri wendo ucio Igeirwo nĩ wendo Imeciria maitũ nĩ amoĩ mothe Kũu matu-inĩ Wendo mwega ma Ũtagũrĩkaga Gĩcoka rĩu mũndũ mũno Gĩthi kũrĩ wendo ũcio Gĩkĩrĩrio rĩ igũrũ Gĩũkahĩra Nyondo wa thĩna Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũiguana Nĩndũ atũtige Nĩguo twakorwo hamwe na Iburahĩmu na ibuku-inĩ rĩa muoyo Na tũtũre mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguana Nĩndũ atũtige Ina gĩtugĩ kĩa mwaki Ĩima mĩciri Nyũmba ya ũkombo Tũtũre mũnene Na ningĩ ũrĩ mũiguana Ĩndũ atũtige Nĩguo twakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo Ina ningĩ ũrĩ mũiguana Ĩndũ atũtige Wagũtumũrĩra gĩtĩ gĩa cira Kĩrĩa Jehova gacira ikarĩire Gĩgatherũka mwaki tarĩ gĩthima Jehova mwĩhokeku Ũtathaithĩka kana horerio Na ndendagĩko wenda ũndũ wa ma Nĩ mwaki tondũ guo ndweaga ihaki Kũrakaria Ngai Nĩ mwaki weri ũkamũherithia Tondũ ndũrĩra ningĩ ndũrĩ itherũ Ũhingagia torĩa Ngai ahanĩte Ũtathaithĩka kana horerio Ona ndendagĩko wenda ũndũ wa ma Nĩ mwaki tondũ guo ndweaga ihaki Na mwaki ũgwakana Nĩarũrũkire Jerusalemu Agĩikarĩra mĩtwe ya tũmothe Agayũkanĩtie kana rũrĩrĩ Atũmwo acio nĩmo maya Petero na Jakubu na Johana Marĩ na endelea na Vigo Na Tomaningĩ Baritholomayo Oh my Hey etagwo mũtungatĩri mũcai na Reverend Timothy Hallelujah na Reverend Dani wa Mariamu Amen na mũtungatĩri Haroni na Bishop Amen Beni ena my brother itararikana rĩtwa rĩakĩra Senior Gigi kũraima thandi gũkũ ndĩrakũrĩa andũ marakenio nĩ nyĩmbo icio ũrĩa mũracina mũhoreire roho wa Ngai ũgaikũrũka nginya mĩciĩ kuna andũ marathioma mĩciĩ ndona nginya ngĩtũmĩrwo mbica cia andũ arĩa mathiomete gũthioma roho wa Ngai mũndũ anĩrĩirie horimu ngamenyithio broti nyingĩ nginya gatũmĩrwo mbica cia broti atĩ mũndũ ũgakora neighbor ũyũ ahoretie ũyũ ũngĩ akanĩrĩria nĩgetha rĩu maiguane ro manganĩrĩria othe nĩ inegene waikũrũka stairs cia thĩ no kĩgoco gĩa kameme maraiguo ndarama ĩkĩhũrwo nĩ Sami thank you message nĩ nyingĩ mũno Stanley ngero kũrathima mũndũ gwĩtwo Mike na kuona sana Naomi Gitau na kuona sana no makofi ũrahũrĩra andũ aya Ngai mũndũ ũyũ Toruse wa mũgĩkĩrĩro wakiuga good song thank you mũndũ gwĩtwo Mũrĩithi Cuka ũgakena mũno ũkaiga bũrũri korwo no ũtũre ũguo
Mundu gwitwo Karango wa Moraya na kuona uko ndani sana my brother, asante sana. Mundu gwitwo Grace na kuona sana. Ona andu ingi muno haha ingiambiriria kumagweta uria me mitambo-ini. Riu ndio ni atekinya ni mwageithio ni muini twendete muheshimiwa witagwo Sarah Kemunyi. Amugeithĩtie muno aiga ndareherera haha. Mundu witwo Dr. Stano kuma Gatondo na kuona sana, wakijira ndungata icio ni irakurathima muno na mugeterera Bishop Mwangi Sakayo. Na hatari undu ungi ni tondu tuli arathime na njira nene muno Reverend Timothy. Muno. Ndarakorerio kari na maiki ino. Yes. Kahuthira kanya wega. Hallelujah. Tondu reke ngwire ukigwa wagwetwo ukamenya Reverend Madani wenda utari kwina andu marakwirorera. He Bishop wikuria Naivasa ngo Bishop Yusuf Juthufu mena mutumia ndia mugwete wega Juthufu etagwo Bishop Juthufu karenga mena mutumia yake Joy majira kugeithie muno ngageithika na karagita yothe kuu ne gwitu Naivasha Kihoto na Wataramu wothe kinya kanitha waku wa Bethsaida. Hallelujah. Rona maraiga baba itwe haria gutire kweherera akigongona awa ona ithu tukire kuria Kahawa West. Kahawa West na kuondera akiona message agikorwo nginya mutumia waku guku Reverend Timothy ndakwira ta mutambura igwe wega nigutambura mutumia wakwa ugwitwo Joyce wa Timotheo niguo na nitukire nake oiga ni ekundwara huduma niguo nigetha na arehera thaa mugwanja thaa mugwanja aiga gutiga mothe gutiga nginya merengeti nigetha oke riu tuhure huduma twi nake tuhoere bururi niguo na no ngaigua ndina hinya muno ona wa Bishop Beni ona wa Bishop Beni ari guku etagwo nyina wa etagwo nyina wa Grathi ini tuingi maratuhoera na hau uguo na ndu yakuri nuri kagwetagwo kamwe ka mbere kauga gitiganako tu tungi ni tuingi ni kuingiha na kwina andu riri kwina andu me macaka ya kure gwitwo Gatono ni tondu ni uwi na mamatini ati ndungata ya Ngai igwitwo Joshua Mbuga wa Kamau ni atutigite na no mwanaka wa marika maitu na ni ari kuhuruka na ararwarire o rimwe na arahuruka na riu andu acio ni mahorerete muno kou na ni manjira me mitambo-ini matwiroreire na maiga tumahoere thayo family ya Gitono kuria ni gwa hatagwo Gatono o hari go Nazarethi o gwetagwo Gatono ni itura riu family etagwo atia family ri ni ya mutungatiri ugwitwo Joshua Mbugua na mutumia wake ugwitwo Pastor Tabitha hamwe na twana twao tuna mathiko ni Thursday next week tugaoka kumanyitirira tugathi kumanyitirira nigetha tuhurukie ndungata ya Ngai na nigetha tumiha very good send off na tuthie na mbere na kumahoera thayo niguo na Ngai witoro murathima hau muikarite thi Ngai witu amwike wega ni twako ku nawe ni twako ku na Bishop Ben na Reverend Dani Haruni ithuothe twako twi ku Ngai witu aromeka maundu mega amen na tondu ithu akuri tutiendete biu tutiendete ona hani acha na nikio mugire umuthi tukorwo nginya na mundu gwitwo Bishop Mwangi Sakayo na tondu we guku na ni murata witu ri wathi kanitha wake ukoraga gutukanite andu na akurino amen uguo umuthi ti dini ya akurino ya hatu acha kira twikire no aya mara present ma bishop maige ma reverend maige ma apostle maige makanitha maige kira mekite tu no gukuhairemba uguo no andu ta inyue no Bishop Mwangi Sakayo ni ari ka ukurino na ka Mwangi Sakayo ni ari ukurino thini wake reke tumuhe tu ihinda aiga line clear umuthe na kiarendi kirego aiga line clear riu ni njwiro honie kumutungata tondu nyimburiri-inwo guku cina presence ya Jehova ndekwaga ciugo ithatu kana inya niga tuthi na mbere na kuhoera bururi tuthi na mbere na kunyitana tukihoyagira ni tondu umuthi theme ni ya kwaria thayo wa bururi witu wa Kenya amen ndirenda nigetha tuingirie Bishop Mwangi Sakayo ndiramwona ha ena timu yake nawe bekuririkani oro rĩngĩ gũtengera harĩa thimũ-inĩ yaku wĩkĩre skiza niĩ Martin wa Janet rwĩmbo rũretwo rũĩrĩrwo nĩ Ngai arata magũtiganĩria thũ ciaku cia kũmena wona ka wĩ mũmene mũno wona ka ũkinyĩte mũico ngakũhoya tu ũrũĩrĩrwo nĩ Ngai rĩu ingĩenda wĩikare oro hau ũrũgame oro hau warũgama oro hau ũcoke woe thimũ yaku ũhihinye *811*49# woe thimũ yaku ũhihinye *811*49# wĩkĩre rwĩmbo rũgwĩtwo
rũĩrĩrwo nĩ Ngai na gwĩkĩra rwĩmbo rũu ndũrarĩhio oronaki na korwo no ũndũmĩre message kwĩ namba ĩno ya 0723 328 nĩ ngũkena mũno nĩ gũkorwo ngĩona message ĩyo tondũ ndĩ na andũ 100 ndĩrekĩrĩra credit kĩa 200 tũcokerere na our bishop Mwangi Sakayo priesthood handũ hothe warũma tũkorwo tũkĩigua nake ona biũ ũrĩa atũrehera Kameme TV. Barana ruo ciaingĩha rwĩrĩrwo nĩ Ngai ciaku ciainga njĩra Martin wa Janet aka Mondo aka Mukorino rwĩmbo rũu ngwenda wĩkĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku arĩa makwendete maigua rwĩmbo rũrũ rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *811*49# ũkũhihinya thimũ yaku *811*49# rwĩrĩrwo nĩ Barana ruo ciaingĩha rwĩrĩrwo nĩ Ngai ciaku ciainga njĩra Thank you kagoca Ngai nĩ kuona message ũrĩa ciĩ nyingĩ andũ kuma kũrũ na kũndũ nawe ũrekĩra skiza ĩyo Ngai twara kũrathime ona korwo nĩ support wĩkĩra tu skiza na ndũrekĩra tondũ nĩ wetha wĩkĩrĩrwo credit ũrekĩra tu nĩgetha ũ support Martin wa Janet ngwĩraga ministry ĩno ya Wayne no ũmenyitĩrĩre na njĩra ĩyo tondũ twĩ haha na rũciũ tuone na oke ũtuone ũguo gwĩkĩra rwĩmbo rũu ona itegũtinda ngĩkwĩra maũndũ maingĩ tu arata aku makaigua rũkĩina nĩ ngenaga mũno ona he andũ manjĩraga Martin ndũgatinde ũkĩnjikĩria credit kĩu niĩ ndekĩra rwĩmbo rwaku gũ support tondũ nĩ ngwendete na nĩ njĩrĩte tabarĩra ĩyo ya kĩgoco. Thank you. Rĩu ngona andũ nĩ aingĩ mũno ashirika kamũtĩ-inĩ priesthood Ngai witũ aramũrathime na ndungata ĩno ya Ngai nĩ ĩrutĩte wĩra mũnene mũno ndĩramĩonire mũthenya wa ira ĩgĩthurĩra mwena wa Nyĩrĩ mwena wa Nyanyukie ĩgĩthiĩ ĩkĩhingũraga kanitha kana igongona cia Ngai. Wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ na ndungata ĩno nĩ ĩrutĩire gũthirũka bũrũri wothe mũgima ĩkĩhingũraga makanitha mũndũ kwendeka ũguo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na ngoro yakwa nĩ ngenu mũno na ndĩraigire mũthenya ũngĩ ndĩrarĩ haha korwo ahunjia no marute wĩra wa Ngai gĩthemba kĩu ngoro yakwa no ĩkene kanitha cingĩhingũrwo biũ ihingũrwo tondũ ngĩthiĩ Kamakis ana wega kũgweta ũguo ũkoraga irabu ciarĩte raini ũguo makanitha mahingũrwo tiga kũhiũkĩrwo wona bishop arũmĩrĩirwo nĩ makari manene nginya mena bendera na ko bũrũri no hĩtũkia mabishop maheo mabendera nĩ macoka maheo ma security na makari nĩ tondũ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ aruti nĩo anini na ũmũthĩ gatĩka mũno rĩrĩa twĩrĩga haha arĩ reverend ũmũthĩ nĩ bishop maguta nĩ merũ na thũmbĩ ĩgakĩneneha na ndona nginya wĩna ngũbia na ĩyo ngũbia hena ũrĩa ramina ndĩna kĩremba kĩa redio mũthĩ nĩguo werwo nĩ Timo nĩguo Timo arauga na ũhoro ũcio nĩtũgĩcoka tũkĩrore wega no gũkĩhumbĩra o mũtwe. Thank you. Na ndakena mũno Martin ndacokia ngatho ona gũkũ na ndakena nĩ tondũ tũtiĩrĩganĩte gũka Kameme nĩguo twĩrĩganĩte ndĩ reverend no Ngai nĩagũkĩhũthĩra amen na nĩkĩo gĩatũma njũke na wĩ smart. Thank you. Wĩna riri wa Jehova nĩguo na ndemenya wĩ mũno guo mũthĩ watinda kũrĩa priesthood kamũtĩ-inĩ tinda huduma kwa rũcinĩ no gũkuonaga kũu na ira naguo ndĩrakuona wĩra ũrĩa ũratirire ũgĩthiũrũrũka ũguo ira ndĩrathire kũndũ gwĩtagwo Thaya ndĩrauma handũ hetagwo Ndũnyũ ndĩrambata ũguo ndĩrathiĩ o Thaya kũndũ kũngĩ ndĩrauma hau ndĩrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ mwena wa Nyĩrĩ ndĩroima Nyĩrĩ ndĩrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyanyukie kũu guothe nĩ gũthiĩ kũhingũra igongona cia Ngai nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai Ngai arogocwo tondũ Ngai nake nĩagĩathanĩte na magũrũ makwa makĩrĩ na ihenya ngakĩhota gũkĩhanyũka nĩgetha ũhoro ũyũ tũũhĩte na mĩena yothe tondũ kĩrĩa gĩatũma ũnjĩte Martin wanjĩte nĩ tondũ wa kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa nĩguo o ngĩũke ngĩarĩria
Rorerio ria ratwirorera ndimwire undu wa mbere ni ati bururi uyu ni witu na gutire kundu kungi turathie ndacokeria Ngai ngatho ni tondu ndungata iria ndakora guku makiaria uhoro wa thayu makihoera bururi uyu nigetha bururi uyu tukiwige moko-ini ma Ngai tondu kihonia gitingioneka kwi mundu no kionekire kwi Ngai na nitwigenia guturathima kiu nikio giatuma njuke. Karibu sana. Amina. Riu ni ndakune microphone ni yo niguo kamera ni weno. Amen. Andu makwiroire mamilioni na mamilioni. Amen. Kuma kona ciothe ciumaga huho. Ngucokia ngatho muno Martini tondu we niwe unjitire. Amen. Na we niwe mushirika wakwa. Ima. Tuikare tugicokanagiria. No nituguthomerwo maandiko meho thiini wa ibuku ria Efeso. Good. Ephesians chapter 4 verse 26 ndina mundu wa guthomera umuthi na tugeithie ena geithanie etagwo Amina Ngai tugeithie haraka mbere mundu wa Ngai eni amina amina eta no iguru tauga amina guku thi ite kwa iguru matu-ini amina nigetha Ngai nake atucokerie nake he bururi thayu amina amaritwa njitagwo Pastor Henry Kiari ndungataga rungu rwa my dad my mentor Bishop Mwangi Zakayo kana Bishop Wanjiro na nikenete ni gukorwo gwa Kameme mathaa maya na ndagika ici tugitungata hamwe nake no horo cio ni mwega nindageithia ria ndigire mucii nigetha nginine mbara mucii ni kuri mutumia ni ndimutigire kwina mwana na kwina ungi othe ndamageithia my wife Ronda na my daughter Joy Sabina murigi othe ndamageithia ona maitu na baba mekuria gatundu ndamageithia othe mamukire ngeithi kuma gwa Kameme na mirore mitambo ino ya Kameme tondu Ngai eguku Martini we niwe ugaga kanya koneka mundu agakahuthira kahuthira ni wega nikio ndakira riu ndungata iyo yakihuthira hau yahuthira wega yamenya wega muno makiria ona korwo Kameme kahorio nginyiria Ngai andu ao ni akenu. amina thoma ibuku omothe kwenda tuthomera thiini wa ibuku ria Efeso inya mũraini wa 26 tuthikiriirie mushirika wakwa namba imwe ni Martini nigetha tuthome tuigue ni ati Ephesians chapter 4 verse 26 mwarakarari wow menyagirirai marakara matikamuhitithagie wona mwarakara ri mukamenyagirira nigetha marakara matikamuhitithanie Martini thina uria wothe twina guo bururi-ini uyu umite marakara-ini no maandiko marakira makauga wega muno makiria wona mwarakara mukamenyagirira marakara matikamuhitithanie tondu kira kingituma one bururi uhana uguo hana kira kingituma one ugitwita hana nigetha twaririe bururi uyu ugie thayu ni tondu andu ni magite mbara o mundu akariganirwo ni muru wa nyina kana mwari wa nyina ati riu mundu wothe ihoretwo ni bitterness ndona mundu gwitwo Reverend Dan wa Miriam ndamuona akihunjia mwena wa kuria more wa kuria mwena wa Githurai wa Ruiru kuria Wataram ndamuona akihunjia na niĩ ndĩ mwena wa Kiambu ngarakara tu na ndirĩ kĩndũ anjĩkire no ngaihũrwo nĩ marakara thĩinĩ wakwa maandĩko maratwarĩria magatwĩra atĩrĩrĩ wona mwarakara rĩ tigai menyagĩrĩrai mũthenya mwarakara rĩ menyagĩrĩrai marakara amen mwarakarari menyagirirai marakara matikamuhitithagie na mutikarekage muthenya utuke o murakarite nigetha ngurehere ndumĩrĩri ĩrĩa ndĩ nayo wona warakarari menyagirira ndukanatukithia na marakara tondu rĩrĩa ũgatukithia namo nĩ ũkebanga ũrĩa rũciũ ũgeka Martini ũmũthĩ tũngĩrakarania nawe no nyumagare o njugĩte rũciũ nĩngehia Martini na ngamuohia handu nigetha ndimwike uru kira kiratuma wone kwimirurungano no andu marakarite makaohia magakorwo matanyite rucio kwina undu tugeka nigetha twirihirie korwo gutire marakara kungire thayu korwo gutire marakara na andu mararakarira mundu akarakarira uria maturanagia nake tureroreire muthenya wa ira na muthenya wa iyo maandamano mekikite bururi uyu na twarora gitumi kiamo no undu wa marakara twaruthiriria kire kiratuma ndukai imomorwo icinwo andu moragane tuone andu mena micinga manyitite tuone angina ni atongoria makirugama makoiga ati shoot to kill kiria kiratuma andu mehitanire no marakara no maandiko makoiga atiriri wona mwarakara ri mutigatukithia na marakara mwathani arogocwo mũraini wa 27
tigagai kuhe ngoma mweke. Oh ye. Matinde rambe onyite. Tigagai. Thini wa marakara. Hau niho ngoma ingagirira. Bururi nigetha omundio. Nigetha ngari ihurwo na mahiga. Nigetha nduka ciene ibunjwo. Nigetha andu maiye indo cia aria angi. Nigetha andu moragane kugie na mirurungano. Ni marakara matumaga na marakara maheaga ngoma kamweke bururi-ini. Kira kiratuma wone kwina macungu. Bururi wothe ukagagaya. Bururi wothe ukagia bara. Bururi wothe ukagia njukaniriria. Bururi wothe ukagia haranio ni tondu andu ni maigite ngoro ciao ikagia marakara. Matini ndino ndu ndireuragia. Bururi uyu niguo ndi wakuo. Ndire bururi ungi njui. Bururi uyu niguo ciana ciakwa irathomera. Ndire ungi njui. Bururi uyu niguo tuigite mawira. Tutiri ungi tungithie. Bururi uyu niguo tuguikara umuthi. Ona rucio tugokira turi o bururi uyu. Ndoka kwareria mundu uranjirorera. Ndoka kwareria mundu uranjigua. Ndare ndumiriri ta munabii wake. Tigai marakara. Kai. Dawa ya marakara ni kwa. Uraikira social media. Bitterness. Urathie kuri arata. Bitterness. Urathie ukona turarianagira tene. Tukenete. No mothi tutingirianira ni tondu wa marakara. Ndarehe ndumiriri kuga tigai marakara. Akorwo ni mukwenda kihonia kia bururi uyu. Matini ndigukwira undu umwe. Bururi uyu kihonia gitire kuri atongoria. Hapana. Kihonia kia bururi uyu gutire jenzi. Hapana. Kihonia giki gitire kuri atungati. Aca. Gitire kanitha. Reke ngwire kihonia kiri hari nie nawe. Bwana ni arogocwo. Zaburi 122 muraini wa ithano na ihenya muno. Psalms 122 verse 5. Ndikire mugito ndingi mandiko ria makihanyukaga. Tigai kwe ngoma kamweke. Tigai kureke thayo wa bururi uyu ngoma uiye. Tigai kureke ngoma tuhurithanie. Tigai kureke ngoma tume kugia bururi marakara na thakame. Tondu bururi kungigia thakame na kugia marakara hena authority ya muico etigite kwaria na itegwe ya Ngai na ngiaria no arehe mahia ma mwaki ucio arehaga mahia ma mirimu ucio arehaga ngaragu ucio ni kuhinga hingaga iguru atanarakara ri tigai kurakara. Ngai atanarakara tondu aria akue kurakara na wona arakara Matini na TV-ini ni kwaria ndiraria uri ugakorwo kanua gake kararetie uhoro wa marakara na ngui cia gucogera na kuruithania. Ngai arahukara marakara make no akani na nginya atongoria. Ndahoya muthenya wa umuthi tuiguire tha Jesu. Zaburi 122 muraini wa ithano arauga atiriri. Thiini wakue Jerusalemu. Thiini wakue bururi wa Kenya ri. Nikuo athamaki a Israeli maikaragira ite ciao cia uthamaki. Kuu no kuo nginya athamaki aria mathamakaga Kenya maikaragira ite ciao cia uthamaki. Niguo kwigitira no mwigitira muno. Ona no muikara nyumba ina security. No reke ngwire uri uri iguru aroiga ngirakara nginya kuria gwe thingo cia thitima ni kwaingagira. Tigai marakara atongoria. We Jerusalemu atongoria maikaragira ite cia gwaku. We bururi wa Kenya tondu atongoria ni mahugukanira wa mwena uyu na wa mwena uyu. Ndira support uyu ndirenda uyu. Twihoria marakara mucii ndoka kumwira ho tigai marakara bururi uyu ngietha hayo. No nginya njarie na ngwarie ta munabii wa Ngai tondu no nginya twirane ma. Aria Muraini wa 26 ekauga atia muraini wa ithathatu. My God. Hoerai Jerusalemu thayo. Mura kwandikitwo. Hoerai Jerusalemu thayo. Kiria kiratuma njuke haha kiria gitumire Matini wite tabarira ino kiria gitumire wite athitiri tondu ihinda ni ikinyu kiria kingitwonokia no kuhoya. Amina. Hoerai Jerusalemu thayo. Riu we Jerusalemu twikire Kenya aria muratirorera o kuri uri o giturwa kiria we nakio either kana we murimi either we muhuri wa biashara either we muhunjia either we mutati o hari uri hoerai Kenya nigetha kugia thayo.
Jerusalem ndĩngĩgĩa thayũ hatarĩ mahoya. Bũrũri witũ ndũngĩgĩa thayũ hatarĩ mahoya. Gũtingĩgĩa thayũ kũrĩ atongoria hatarĩ mahoya. Hoerai Jerusalem nĩgetha ĩgĩe thayũ. Na tũrenda gweta Jerusalem nĩ okuga Jerusalem ti gũkũ. Hoerai Kenya nĩgetha ĩgĩe thayũ. Hoerai mũtongoria wa bũrũri nĩgetha Kenya ĩgĩe thayũ. Hoerai mũnini wake nĩgetha kũgĩe thayũ. Hoerai cabinet ciothe nĩgetha kũgĩe thayũ. Hoerai opposition nĩgetha kũgĩe thayũ. Hoerai ateti nĩgetha kũgĩe thayũ. Hoera ũcio mũikaranĩtie nĩgetha kũgĩe thayũ. Hoerai ciana cianyu tondũ ndĩrenda gũkwĩra Martin mũrũrũngano ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũyũ arĩa mararũrũngana nĩ mwana ũrĩa wakwa. Mama the truth must be told. Reke ngwĩre mũrametua fan muona ciana ikĩandĩka eulogy. Mũrametua fan muona ciana gĩtũma mbia mocarĩ atĩ mũndũ arĩ hagĩte mathandũkũ. Reke ngwĩre ũngĩkona bũrũri kwagĩa mbara ĩhana ũguo ũrĩa ũrĩ igũrũ atanarakara oyai moko igũrũ mũhoe. Hoya no hoera bũrũri ũyũ thayũ. Ikorwo andũ no mathome maandĩko ma hĩndĩ ĩrĩa Ibrahimu oimĩrĩirwo nĩ mũraika wa Ngai akiuga wega akĩrwo ndathiĩ kũnina itũũra rĩna. Nake akĩaranĩria na Ngai akĩmwĩra ĩkũngĩoneka 50 Ngai akĩmwĩra no honokia bũrũri. Ĩkũngĩoneka 20 no honokia bũrũri. Ĩkũngĩoneka 10 no kuoneke bũrũri. Ndauga ũmũthĩ ti ũhoro wa kuorotana no ũhoro wa moko moyo igũrũ. O mũndũ wothe oere Kenya thayũ, ahoere Kenya thayũ, oere Kenya moko. Ndaria ta mũndũ wa Ngai ngũragia Ngai ngũka kwaria atĩa Martin. Kĩu kiugo kĩega. Rĩrĩa njũkaga gũka kwĩra atĩ nĩ ũkũrathimwo. Aca tondũ ona ndakwĩra nĩ ũkũrathimirwo kũgũtekĩra thayũ. Reke ngwĩre ndĩna chairman wakwa wa kanitha wa priesthood ya headquarter. Nduka yake ĩrarĩ imwe ya iria iratuirwo irathira. Nĩguo njĩre atĩrĩrĩ akĩnyandĩkĩra message ndĩ mũthĩnjĩrire ngũmwĩra atĩa ngũmũmĩrĩria atĩa ingĩmwĩra atĩa na nduka yake nĩ ndue na indo ciake ciothe nĩ ithirĩte. Ndoka gũkwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Hoera bũrũri ũyũ. Hoera tondũ waga kũhoya Martin tareke ngwĩre harĩa ndĩraumĩte ndarĩ mũthenya ũcio ndarĩ huduma. Wale Wednesday ndarĩ headquarter. Nĩgetha nyume nyinũke gwakwa na gwakwa menyera harĩa huduma ĩrĩ ti hanene. Reke ngwĩre mũndũ wa Ngai ndathiaga nginya ngĩinainaga. Jesu mwega. Harĩa ndahetũkaga mũndũ wa Ngai nderagwo toro. Ruta toro ima. Nĩgetha niĩ ngĩe na thayũ. Ndiĩ ndona bũrũri ũyũ no njoire moko na igũrũ. Hoere ciana citũ no njoire moko na igũrũ. Hoere atongoria aitũ no njoire moko na igũrũ. Hoere bũrũri wa Kenya no njoire moko na igũrũ. Hoere kanitha. You know o mũndũ wothe arablame ũrĩa ũngĩ. Thĩna no nĩ atongoria. Thĩna no nĩ kanitha. Thĩna no nĩ Gen Z. Thĩna no anga nĩ opposition. Ndoka kuga thĩna ti andũ acio. Thĩna nĩ niĩ nawe. Tuoe moko na igũrũ bũrũri ũhone. Mwathani arogocwo. Ĩgathiĩ na mbere kauga atĩ mũna indo icio ũngĩ. Gathi na mbere kauga hoerai Jerusalem thayũ. Hoerai Jerusalem. Ugai atĩrĩ. Igua rĩu hano kwĩrwo tũrerwo na nĩ kiugo kĩa Ngai. Hĩndĩ ĩno maandĩko maya mandĩkagwo gũtiarĩ thayũ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩno maandĩko maya makoretwo meho nĩ kwarĩ mbara gatagatĩ-inĩ ka bũrũri. No nĩ atĩrĩrĩ mũrerwo mũhoere bũrũri thayũ na mũcoke muge atĩrĩrĩ. Muge atĩrĩ. Arĩa mendete Jerusalemu marogacĩra. Muge atĩrĩrĩ rĩu arĩa mendete bũrũri wa Kenya rĩ marogacĩra. Rĩu tondũ tũrenda kũhoya nĩ arĩa mendete bũrũri wa Kenya marogacĩra. Biacara ciao irotherema. Mawĩra mao marotherema. Hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ mũrũrũngano gũtirĩ mũndũ ũrathũkũmaga. Biacara ciothe tũracindigĩte ihinge. Mĩtoka yothe ĩrarĩ nyũmba. Iwenyewe nginya kũrĩa twandĩkĩtwo nginya nĩ thirikari. Mũndũ wa Ngai thikĩrĩria nginya thirikari kũrĩa twandĩkĩte. Thirikari ĩyo tũrauga ĩna kĩhonia. Gũtirĩ mũndũ ũrathiaga wĩra kuo. Mwathani arogocwo. Hoerai bũrũri ũyũ kũgĩa thayũ. Na wona mwahoya rĩ ugai wega andũ mathereme na magacĩre. Mwathani arogocwo. Kũrĩa thingo ciaku irigicĩirie kũrogĩa na thayũ. Igua kũrĩa thingo ciaku irigicĩirie kũrogĩa na thayũ. Harĩa kaunti yothe ya Kenya rĩ thingo kũrĩa thingo cia bũrũri ũyũ ikinyĩte. Kaunti iria bũrũri ũyũ ũkinyĩte. Either we wa Mount Kenya
either we wa Coast, either we wa Githumo, either we waku, hoerai Jerusalemu thayu, na kuria thingo cia Jerusalemu ikinyite muge kurogia thayu. Kengwire twanjiriria kwira na anga ni uyu, anga ni uyu, anga ni brother, anga ni cousin, anga wiyu, anga wendore witu, bururi ukugia mbara. Mutigatucokia haria tumire mwaka wa 2027. Bishop rugamira utombe turuge break hanini tucokererie nigetha ukurikie samonio ni tukorwo tukinyitania na ndungata ici ha nigetha tukona ihoya rimwe riaku nigetha ndungata ici cithie na mbere na runyimbo na kuhoya. Muruto Beth Koi, asante sana. Mili Kanyabura, asante sana. Juliet Mugwe, asante sana. Nimo wa Kamoteine, asante sana. Inyuothe muri arathime. Tukoba guthie kure matukaine tucokererie na our bishop anigetha arikie sermon yake na ohoririkane. Twina Bishop Ben, twina Reverend Dan wa Mariamu, twina Reverend Timothy na twina mutungatiri ugwitwo Pastor Mushai, ona twina mundu gwitwo mutungatiri ugwitwo Haroni, ona senior uretwo au Gigi. Acio othe twina haha nginya cihande thaa mugwanja gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Mwerekera wakwa ni tuthie matukaine niga tukirikia gucokereria na our bishop na timu yothe haha niga tuhoe tunyitanite moko kwa Ngai no ko turabatara gutire kundu kungi turabatara ni tuthie bureki tugucokereria. Ni kuri Ngai wekaga maundu maria matangihoteka ni mundu, thinie wake maundu mothe ni mahotekaga. Hallelujah. Good. Kugia thayu. Urerorera Kameme TV. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwini yaku mothe *811 *48#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Gatano tariki 27 mweri uturi, kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kanjai na Kigio mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika wega na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna urimi-ini waku. Ni gatano ka tariki 27 mweri uturi, Pwani Oils magitwikania Kanjai na Kigio. Ni ukeyumiria. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra